Wega muno. Wega turarĩtie atĩa? Kuma ũbango no ũrĩa. Hatirĩ na thĩna hau. Nĩũramonire? Ndĩrakwĩrĩ kau nĩ gathuri gakũrũ, gũtirĩ ũndũ karamenya. Nĩ ndĩraga control. Inyũra ndakera gageka. We, tegene kũkũrora rĩu. Siniva. Kizuri. Kuona kana kwa hana ruhuho. Kwa sio ana ndo makona go. Na wewe wake geti ya tutirikagira iguru ya turoka huko ya. Kabisa. Somale. Ng'ombe. Algo aile ng'ombe na rota. Okay, dito mulmwa. Dikanage mwa. No rota go. Rajo ndia kiwe. Ndio. Amutumia kwa amurathimage tondu riu orania njiti kuura mucii. In fact, no njuge wira ni ha. Tutige tusarie indo ciothe, tusarie mbeca, tusarie mutumia, tusarie muoyo wa tene na tene. No nginya ithuĩ ingĩ citwere na niĩ no kuoya hakiri the deal wĩra othe wanjagia mũtu na kũmũkora nĩndamũkora mũtumia oke anjĩte nĩitha tũthure Rũcia MC hakiri common sense twari thukuru tuhũthagĩre common sense na nĩcio ndĩrahũthĩra no mũtongu akangira in fact no mũtongu akangira tondũ ndĩ ndaga cia kũnyua ona icio ngũkombaga rĩ gũkomba nĩ kũmwĩra tumia kichwa akili. Kichwa akili. Wa kuhũthĩra akili. Na ndakũra wa kuhũthĩra akili. Ngai mwathani wa kũtarĩ kĩndũ. Ngai kĩmera kĩgima kĩroreire rĩ ũgũtirĩ twaru. Ndio kwenda kũruga hwaĩ-inĩ. Tũrondomania ndiũĩ gũtũma. Ati mami jeterera na uhoere Ngai. No Ngai nũkia itara. Nĩ harĩa ũrainũkia. Itara no rĩgoka. Ikĩ wĩra-inĩ rĩu. Si. Watinda ũrĩkũ ũmũthĩ? Niĩ ndikĩte ũguo mũthĩ ndatindaga kũrĩa ũguo mwena wa Gĩkũyũ. Atika foge siria ode. Gori nĩ njoko kagwera. Nĩ waru ũroma. Kwa weciria ũgere buroti ũjũkĩre na waru. No gĩkahanda waru yumie waru igana minji. Twahandia wĩ mũhonoku. Asa nĩ kĩmera kĩrathũkio. Ndona nginya mbembe ũrĩa ihana we. Kama mũndũ etherithĩtie mũthenya ũcio. No ũhande waru yumie minji ĩno no ngĩthiga kĩ ũtige kĩ. Nĩ nĩkĩo ngĩraga mũtwe waku nĩ ndimenyaga ũrĩa ũhana. No njũrie ciũria ta icio mũndũ etherithagia atĩa ka ũĩ we. Ĩno akĩrĩa umbĩkire hĩ ũmonyore ngothi ũtagĩthiga. We ũgacunga merire ũranjarĩria. Niĩ ndiĩ na ũru. No kĩrĩ nakĩo. Kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ rĩrĩ. Kaĩ kũrathiĩ atĩa thikũ ici? Na nĩguo kwenda ũnjĩra. Rũbe nĩ umĩte buroti. Njeka nĩ wona thoguo na kũu. Mũthee andũ ngũmuonete mũhiũko. Na ndĩikarĩte ta. Atĩ? Aikarĩte atĩa? Mũthee smart. Nguo njerũ nyua. Ona buroti na cenjia kana gũthire atĩa? Ũranjũria atĩa? Tondũ ndũĩ kana mũthee na nguo njerũ. Ithe raumire. Atana kiumbra nauma nacio gũkũ. No gacenjiri na kũbara. Tondũ mũthee ndamuone smart. Unique na F6. Na tondũ ũraria mĩario ũmenya raumire gũkũ oro ira ĩ.
riu nakuragia atiriri we nduna mutinaraniria muthe we ona no gwetagirira uhe line up ya muthe twa muthe na mbia muthe akiuma nyumba rumina na mbia cigana we ni ndo joria inge tondu mwirire muthe ngurira smoke ane ngiri ate twatwara nake nake uguo ndaigua muthe ndamwira muthe ndina kahoma hetwendia gacibu ahe 5 kidogo twathie uguo ndamwira muthe ndenda gukinya mucii ndundihire nduthi igana ahe ngiri 2 uguo wira mbeca muno na tinie ta muthe aca nawe wina cio na riu ri urona take kwautira mbia icio ku to ni horo cio ni wandikithia muno eko hare ya twa nake hare ri ana irianga 500 ngiri 500 ciringi 500 muthe ndagi ukakwira ati we ni wongira cuku so menye kuria mbia ici irauma muthe ri ni ngeretie gwiciria uhoro wa mbia koguo ni kwari aracenjeria nguo buroti ti buroti to ni handu arethamba ukenda kuga ya handu arethamba ukenda kuga atia Aisiaya, mesiragia mukugu no. Sere boys. Maya mukugu. Mukugu da yago. Mukugu da yago. Ayo no. Ayo mukugu. Ayo mukugu. Mukugu. Ana pechi. Ado komagira. Mukugu kuma achirigi giridani. Seri. Besha de nacho. Basha ya te maya mukugu osigi girigiri. Million. Besha. Mukugu tua otishu. Muda ugitua kwedia muguda edia kuota. Tuge atiriri ndo edia kuota. Ne ciringi ngiri 100 magana meri. Gachabi urimo wake, gachabi agerea mera agekobra. Hap. Sire person. Mobi dira mwiri tugathie kuria Southern Sudan. Come 7. Beshati thina. Sele person. Do akin. Ugeri tata gashabi ne mukuru. Tio ne broti, no ne broti unique, ne broti ina handu nginya ha gwithambira. na riu tugwika tanetha tumenye ukweli Muthe ni ngiciria na meciria makwa ri. We ni utonga wothe wa muthe. aca riu ni maundu make matimenyekaga tondu ni ka mundu ga siri Muthe kiria kite ni ngigeria gwiciria uguo ri. Either muthe ni arothire ciuthi ici ciuthagwo aragwira mbia. Kana guku njohi-ini kana utonga umwe wake ri wikwiragwo thina we ha unyitaga mburi iria yaku no ngahe mburi anyite we ndakona ni mugundendete ro tutingirana wega uga mburi ni ndinauga ndinauga tere mburi ire kwingia ngendia ndakwira weta cunguca tondu gutigakona ni mugundendete tukirana wega nake ni no kuga tondu muthe na mbia ndakwira angikona ni mugundendete uria ugurite no cirie mbia icio kagoti kau uguo nire nako ri ndoritie nduka-inĩ ngĩrwo nĩ 2,500 na wogeciria mbeca igĩkorwo ciumĩte kũ korwo nĩ gĩũthire tũngĩraiguire gĩgĩtangathwo rĩndio-inĩ na ndeto icio ũrabana nĩ ngũmenya gũgakinya rũciũ ena mbia tũtikwĩrana wega nake ena mbia mamu na mamu ndũgakomere matũ ndirakomera matũ no ndakwĩra akorwo nĩ mũndũ endeirie egũcokia icio nĩ egũtahĩka nĩ ndauga mũno na ti atahĩke ndwambe mũthore mbeca iria nacio we ti mũthore kĩrĩ no korwo rĩngĩ arekĩirio bengi-inĩ ũtagĩkĩmenya tũgwĩka atĩa rĩu rĩkara kũikara njũ ndakwĩra na gũtiga ũndũ gwĩgũtuku tiga ũndũ kũrathiĩ gũtuka ingĩathio rĩu harĩa mũthee ehe kwĩ wakiri imenyeka nĩ mũgũndete kana nĩkĩ nawe mũthee ũrĩa gĩkĩra ũrekĩra ũndũ beka macakaya-inĩ yũragia atĩrĩ mamu kaĩ mũikaranagia atĩa na mũthee ena mbia na ndũĩ chuari ena mbia ndũĩ ena mbia cigana ndũĩ nĩkĩ we ũramenya rĩu ũndeithĩtie atĩa niĩ ndĩrakũiyĩra thiri tondũ thiri yanakũ reke ndĩteithie ndakora ũkinya hau twakinya nyo nawe rĩ ndikwenda maũndũ maku reke ndĩteithie njunguce mũthee
Ndũkwenda kũnjuguzĩre Rĩu mama. ũreke njugusĩra gwakwa njĩra kena mbia gakwa iria ngiri wagũra gacibũ. Tota rĩu tũthire na ndĩmũkorire harĩa anyuaga. Ndamwĩra anjĩra mũriũ kũnyua kĩ? Ndamwĩra niĩ nyuaga soda. Kuma rĩ? Agũtha ikobi rĩrĩ. Ndamwĩra o soda. Ndamũria baba kore ndanyue kĩ? Anjĩra nyua kĩrĩa ndĩranyua. Reke ngwĩre. Karata karĩa mũrathakĩra nĩ gegũkinya mũico. Nĩ mũkũmenya wogore njĩtagwo na capital letters. Tũthi nawe. Tũthi nawe tu. Tũmũkore. Rĩrĩa kwahĩga rĩ nĩ ũgakena. Tondũ rĩrĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũthenya kwĩna mbeca ũmenye kũrĩa ciumĩte ũmenyere tũgũ no rĩu we no push atĩ gũthiĩ kũneo ngiri ona ũgeretie mũndũ. Nĩ arauga arakora mũndũ ũtarĩ njohi akamũria nĩkĩ ũtarĩ nĩ kanua kana nĩ njohi ũtarĩ ya kũnyua. Na ũgatheka tondũ mwega mũno. Mũthenya ici nĩ arauga gũtwaraga inyuĩ reke ngwĩre. Kenjoke njũke. Ũthiĩ mũhana. Njũke cioete. Mũcoke na mũka mũrete o kũu nĩ mũndũ ndĩraruge. Kaba mũndũ wĩna megutha. Ũtigana ũrimũ. Mũkũguo rĩrĩa mũkorwo handũ. Ona ndingĩtwarwo kĩga gĩakwa kĩmwe gĩtwarwo city mocha. City mocha. Wĩtagwo atĩ. Ndirĩ handũ ngũrĩte. City people. Nĩ wakĩgu. Andũ akĩgu. Ũtikie mũkitimia mũkũrũ mũtimia mũkĩgu. Mũmbi arĩ kuo. Mũmbi twathiĩ nake Radan. Kũrĩa Radan. Kũrĩa South Sudan. Mbeca ndĩ nacio. Ciĩ. Na nĩ maranjĩra icio. Maciragia manjia atĩ ngiri 50. Atĩ ngiri 500 kũnjia. Nĩcio mbeca. Silly people. Mecirie mũno. Akili ni mali, kila mtu ana akili yake. Silly people. Silly. Tekerie kuledera. Mana Benson yocho wake ri. Ana matia dio mũgũnda wao. Wa mũkũgũ ndwenda, wa mũkũgũ na wa mũkũgũ. Kwero limu wa mũndũ. Kwota kachabi, digito kama hora huo. Ndio hora knockout. Doi, demu karateka. Na gore igo tutarere. Kenyuma gani? Kadigana gashabi. Maana Murio Benson yisho wake ri. Athiĩ kũrĩa marathiĩ. Ngai, we kaĩ ndĩrakwĩrire atĩa? Nima ndĩrona twambe tũre gũkũ, tũgacoka story cikaja kũhorera. We ti kwega we. Na tondũ twĩna mbeca tũtingĩamba kuma gũkũ twambe tũthiĩ. Alafu hapo tutige kunywa njohi for the meantime. Ndĩ mũciĩ. Nyona after the ici ndirathiĩ kũbanga nguo ciakwa nyambe niĩ ndigũtũra na mũndũ wa kũnyua njohi hĩndĩ ciothe. Ĩni nyambe thiĩ. Bethe nyua ndĩ mũbangu nguo ciakwa ciothe. Ĩni. Kũ. Tuthiĩ kwa Joko tondũ ndiĩ kũngĩcoka gũthiĩ atĩa. We thikĩrĩria ndĩrakwĩra. Ũthikĩrĩria wega ndũkere mũndũ ndeto ici arabu ndĩrakũra ũtige kũnyua tondũ wanyua no ũrĩa ũgũthiĩ kwaria ndeto ici. Ĩni. Nĩ sawa, niĩ ndamba gũthiĩ kwamba kuoya nguo ciakwa nyambe thiĩ. Okay, sawa. Nina pesa tuonana hapa kwa hapa. Mimi na pesa naona leo. Yana dojela saya sobana gliana edeyela sawayana dibumasa sobana yani siaku. Sasa unajua mimi nakakula 3
wewe na soba na ya na doi ciothe kazi yako ni na pesa niko hapa. Sasa mimi yako na swali. Acha na swali uliza. Kwa nini kila siku asubuhi umelewa na jioni na kila wakati? Kwani pombe imekuwa chai kila wakati? Wewe shida hapo na pombe na chai na kila wakati. Lakini ile wakati utatumia akili yako vizuri. Madhai. Somole, wewe utasomolewa hapa ukakuwa engineer. Tunaambianga Mungu asante, babako hakupata pesa ya kukufunza vizuri zaidi. Sasa hiyo ni makelele. Na atwa. Hiyo ni makelele. Tena makelele. Ya banganga mingi. Mimi siwezi toka kwetu Kajiado nikuje kwa makelele. Nimekuja kasi. Na mimi nilitoka kwetu na Kajiado, gaenda kwa Makerere University, Gathoma, drinking and surveying clubs and renovation of bars and restaurants. Likio drimudu na pesa. Nonsense. Wapewa degree. Na degree sia do. Nafanya kazi gani na nilitoka Mathai 4. Mimi hapana na ya Fombe. Hiyo. Ito masters in degree certificate of. Sijui kama una drinking unakumbuka uko na pesa yangu doi. Pesa yako? Gasoro wa wewe. Jifanye tu kama ujui. Pesa yako gasoro wa wewe. Lakini leo uweze toka hapa kama na deni yangu. Na mimi na deni yako narudi nayo kama vile nilifanya msemanyo gabea pesa yako na gora. Kaa chini kwanza. Gauga sikai chini. Direka. Leta pesa yangu. Mimi nakulipa pesa yako. Leta pesa yangu. Galikuwa ngapi? Leta pesa yangu. Galikuwa kwa pesa ngapi? Nilikuwa nikutumia kwa simu sikutuma. Galikuwa nikupatia 1000. 1000. Ndio bibi yako asaye. Bibi yako amezalishwa. Alisalia. Mtoto anaitwa aje? Sika pesa yako. Hii ni 100. Ni 100. Sikatai juu kusoma mimi nakulipa 100. 900 nitakuwa nakulipa 100. Acha mchezo. Every year. Hiyo ni miaka 10. Deni yako nitakuwa nimemaliza. Sitaki mchezo. Yako ile macungwa maya ari. Mwana we endete muno. Ndoi maciarithanagio ndiwe maciarithanagia na kimami tondu mwakihandi muciare ni ndakore icungwa riri giciara. Kamucungwa gako riri kimera giki gatana ciara. Nona gaciara kainama. Gaka na ka murio ii. Yona igioka uguo nimenyaga ndingiuma ndi mutu mama. Wande murige ni ateni horo wa muci uyu. Ro makienyu muci akiri waku na muci wakagwo ni mutumia. Niguo njigua makiuga. Ikuria. Kuda kwa thagure kimaramari. Gutire mundu ngiota kurara gwake atari thiku 4 ati wira ri. Ngai. Mamu we no ndi murakaru. No ite baba kimaramari. Mami we no tuma ndetigire kuhikania. Tiga kwegwatia nani mundu na maica make. Wewe. Riu ige ikia mutumia ajitae kimaramari. Oru aku ni gutindirira undu umwe ta. Ukwira ta ndui. Take maramari. Ori niu thogu amenyage na wamuna na kuvara omwire. Reke nguri atiri mamu. Yungikora atiriri. Baba ona ndai na thina. Hihi arathie na kuu arona uru. Hihi akinyitwo ndai na thimu. Ai ndagikire gutangatho kameme-ini. Ai. Ndori atiriri. Baba ko ni aronire kiuru na arona enda kuona nione mundu no wegiragirira utondu riri ena tumisebio itaramenya ni twanako ona ngeke kidi na hapo kai wagwara kidi na hapo anake okay dadi kama uge tani no ngekidi na hapo to ni no ngekidi na hapo na thie hike kundu kungi riu thoguo ri ai ara ere mwera wagani ko tiga ura mwaririria oka egucoka ku arari mami witu atangioka na marwa mandike ni borithi na magacaino ni rigitari guku ndari na uikaro ngadi gutura komereirie mama tumbe manyoka no igakuria ndaika ya muico ya kwira go niu anake aya wonaga ri anake matire kindu ni ndirakwirire tukuiguana wambe wahekire ora wona muthuri muthuri riu tani gatimia gakwa gacambire akwatigana na gacambi ndo ahana nie ngukurugira kune kirara kemere njuiri tariu tukiaria ri ona turakoria maundu maingi ri imwe
Ni yaku. Urahemwe na wewe una mbeca icio nyingĩ ũguo. Mbeca ndinacio. Nduke apo he mbeca njega we. No ndwa nĩ makiaragia mũtaratara. Kai tũrarĩtie acia we. Tũkwenda no ũguo. Tũrarĩkanĩte. Omene kũ risk ndĩrarisikie. Nĩ ũmũthĩ. Tũrarĩ tũrahe ngiri icio. Ndũrore ngiri icio. Ithano. No tiga ithano. No rĩ. Ndakwendire niĩ ko nĩ wenda ngwende. Ũnyonie. Atĩrĩ. Ona mbeca ciothe inai. Ndũ naguo rĩ ũngĩkona gathuri gakũrũ ndũkanakahĩngĩrĩce nyita. No ũrathiĩ, no tũrathiĩ. No bado itirĩ irakinya. Ndĩrakwĩre niĩ ngũkwenda, ngũkwenda no hengere kĩrĩa gĩothe ndĩrenda. Kĩmara kĩu rĩ wanjĩraga kĩnyuaga njohi rĩ. Tiga na mũrebi we nawe. Kĩmwana kĩmwana sasa kĩmwana tunakunywa kabombe mimi kĩmwana gaona nĩndamwona we nĩ kĩmwana na we no ukawe nawe ũrandege no guo na mũcika singo nĩgetha niĩ ndakũhũthĩra niĩ makũrũ makũrũ niĩ ndakũhũthĩra ndakũhũthĩra makũrũ meko Mekatia. Tani niite kĩmwana na yeye ni bibi yangu. No wagweta guo we. Nĩ ũkwaragĩrĩria. Ũkangwĩre. We nduthi kana ũhoro. Acha unauliza nini bibi yangu? Ni mugunda rangu. Ni mugunda turaria ndiru cia mugunda ni ndu. Ke akunyitite singo. Asa nyingire murosa. Asa ni ndimo muruti waro nyingire murosa. Nikia. Ni ora kia giki. Kia giki riu. Acha. Giki ni kia. Kamoro. Oru akuwe mwendo ngita moto. Abo sada. Nikia. Ora na mundu ngirite na maye nawe. Tondu umwaku wari uguti undu ngita. Thie. Ajirando. Tikiririe. Ruta na mayo. Gathuri kawe. Kio nyumbira. Abo thi oru akundo igwaga we muri. Okay. Gathuri kawe ni mugunda karetirie. Ndi murie maturimo marirwo ma mbere. Agithikiririe. Ndujire maru. Gathuri kawe karetirie mugunda. Ndurenda tucore. Tumwa tugweka kata tugakoni pesa ciothe. Pesa ndimukigwe nawe. Ndona kitu. Kia. Turakigana nawe nuthu. Abona ni nitego kwa mwenye. Kendete milioni ici. Abao nitego kwa ni uko mwenye. Nani no hero. Ni wewe ndirakwira. Ndirakwira atiriri. Akirekia. Gathuri gaka ni mugunda kende. Kendagia. Kendetie. Kendetie. Na kena milioni icio. Milioni ici. Igere. Ndurenda tucore. Tondu gatire karaheo mbeca ciothe kahetwo 500. Kaheo ciothe ndikahenererie getha kanjira mbeca cieka atia. Tiga guciarire. Tikajiarire. Ni maundu mariku macio riu. Mbeca cio uma tukakoni cio. Nitoe. Tuthame guku. Nitoe ura mwekaga. Twe nao. Ura mwekaga yetu athiku ici. Yo ni ndimure tukande mutumia waku. Mwathie nito cenjetio ati. We tiga maundu maingi ukatuthie we. Tutukandia maundu macio mucio. Ukira. Uru wakwa yo guti undu ngitaga. Na gathuri kau ni ukahenia. Kwani mlevi wewe uogangi? Naoga ni wewe. Pesa wewe unanuka viatu, unanuka ng'ombe, unanuka pombe, unanuka usingizi, hata haijulikani unanuka nini. Nanuka wewe na hiyo mali yako yote. Na sikupei pesa. Leta pesa yangu doi. Sikupei? Sasa wewe ni kigorugoru. Shika. Mara moja. Hii ni ngapi? Shika 1000 ndio hii. Leta. Shika. Mara moja. Ya pili umekatana ni pesa yako. Leta pesa. Shauri yako. Leta pesa wewe. Na bana iko na pesa yako. Ngoja kurudisha pesa kwa mkono. Usinifuta Pesa. Nikupatie pesa yangu. Shika pesa. Leta pesa yangu. Madai ziko hapa. Leta pesa yangu. Toa pesa yako. Leta pesa. Tuwa. Hii ni ngapi? Niamshe nikupe. Leta hiyo 100 ulikuwa unaonyesha. Niamshe nikupe 200. Leta hata hiyo 100 ulikuwa unaonyesha. Leta hata hiyo. Leta ulikuwa na hii ni 500. Leta ingine ilikuwa 100. Uko na deni yangu ya 1000. Mimi nataka kwenda nini? Hii ni 1000 na 500. Uko na deni yangu ya 1000. Sawa. Hii ni 100. Hakuna ingine. Bana. Na umekuja. Ni waka iko. Unajua uko na deni yangu ya 1000 wewe. Uko na deni yangu ya 1000.
uko na deni yangu. Kwani huna pesa? Toka nje, toka nje. Hebu toka nje wewe. Toka nje. Toka nje. Sio huko. Sasa sio huko unaenda. Sasa huko unaenda wapi wewe? Toka nje. Mami wito nekiwe. Tatiga kujilanya basi yori muhaha we nawe. Tatiga. No ni diga gwatiriri. Baba ni itaki moyo uguo. Abi kunyua atia nginya akakuinuka. Riu ni urori, emu tinyua nake. Riu wenwe uko riu wenwe ngoro ya dad. Ona tukinyua nake ria njira atiriri. Ndio ndio kejiguithia. Ya gwa oka atarudi kwenye ametoka. Ai, nyimbo tiko haka ndoro. Ni nyumireirie kahinda kanene. Ona ewa thaka. Rio ro kawe mure unarudi huko. Hidi nyuanga. Digithia. Mamu ni dingenyua. Ya kwao digithia tukutuku. Ugo niguo ndakwira. Na niĩ rĩrĩa ũkona no niĩ ndibotiko kanyitwo nĩ mũrimũ wa pressure niĩ nĩ ũndũ wa nyua twagima. Niĩ rĩrĩa ũkona nyuĩte mam rĩrĩa ũkona nyuĩte ũkamenya nĩ ndĩrahikanirie tondũ nĩ baba hika nyua nĩ kũhikania. Aka mũndũ ahikania no nginya anyue. Yake hikania nĩ akomenya atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩ ahikanagia akahikio. Aya. Akahikio. Mamu ndakũria atĩrĩrĩ. Ndio kĩjuria ciũria. Mamu ndĩrĩa mũndũ ũngĩngĩũria nĩwe ingĩũria. Niĩ nĩwe ingĩũria. Niĩ mwĩna baba nĩ inyuĩ njũragia ciũria. Ndiĩ na mũndũ ũngĩ ingĩũria. Wewe wa mwana kuga gĩterereka ta mwĩrĩ atĩrĩrĩ. Oka na marũa make. Mandagĩtarĩ. Na mao. Na mamamu wao. Ma borithi. Ma kuonania kũrĩ ara. Akoti ũguo ndagatinde agĩũka. Na rĩrĩ aiko ndakĩrĩ ward ndakĩrĩ borithi. Aiko ndarĩ borithi rĩ. Niĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ ndigũtũra nguhagĩrĩria mwaki wa. Arafu mam nĩndonire kairĩtu. Itherũ ajĩire njethe kairĩtu kena ngiri. Nĩonire mũriũ? Yes. Ndĩna kahigi. Rĩu nĩ ũroka. Ndĩna kairĩtu. To ta rĩu rĩ tũranĩtwo ũnjĩre kage sawa. Nĩ kerũ karaihu na kena mĩaka 38. Niĩ na niĩ ndĩ na mĩaka 23. Cio nĩ ũrimũ. Tetha mũndũ wa rika rĩaku. Na umaga ta rĩu nawe rĩu ndĩrona harĩa ũrorete rĩ. Ndũrathiĩ wega. Akĩnjĩke ũguo rĩ reke thiĩ ndore mũthee. Angĩkorwo nĩ ngũmwaga ũmũthĩ ndĩroka hwainĩ ngwĩte. Abothi wethere nyawici kĩrĩa gĩndũ ingĩnyua. Igwe mamu handũ unjire tugethe baba oke. Yake mũndũ ena magego thate tu. Ai we. Kiwa ni gukoma na ngorote. No amenye akikuja hapa kama hana hiyo barua anarudi kwenye ametoka. Watia kugia mutwe. Watia kunegenera. Katue baba itu wewe. Ki mundu gikuraria meri ya muthemba. Dokiumagara gathi thoguo. Tozari tha mamu. Gacia ndo. Ukira uthie jeherera. Tegethi ndimurore da. Wewe kirenya wiria. Ndamwaga nĩ ngũkwĩra. Nyau ndĩngĩnyuiria na ninywe iria. Nikimo. Unake ni bangi aragucia kana ni mĩario na kwararia thikũ ici. Ajĩrire athiĩ kũrora mũndũ handũ. Ko kae menyanire na andũ gũkũ. Ai mathai acanũkire. Na rĩu etwo nĩwĩtĩkĩrire gũtiga gũkũrara gũcoka. Rĩu haha nĩ ngarĩhia mũndũ ũrĩa ũrauma na araingĩra. Ũrĩ hakiri. Kaba ũnjĩre atĩrĩrĩ. Rĩu akũria gũcoka thaa cigana? Ajĩra acoka hwainĩ mama. Ũcoka menye kũrara ha. No problem. Gũkũ akĩrĩ gwitũ akĩrĩ kũhinga na kuburi ndare hapa. Sawa. Ndathiĩ mũng'etho ta kũhingũre. Mamu athiĩ mũng'etho. Ndathiĩ kũrora thoguo. Kai. Niĩ ndekũnjambithia gĩcamba. Kũrĩa mũthee athiaga nĩkuo wathiĩ? Ndakwenda ndekũnjambithia gĩcamba mũno ecambe wiki. Mamu gũthiĩ kũrumwo hau mbere ya arũme. Nĩ anyua na arũme. Kũrumwo no? Kautajwe wega kamwana gaka. Tiga gũtũma ngĩeha ta taki tondũ mũndũ angĩkũruma. Atĩ kũnuma. Nakaire irokire ira. Mamu athiĩ mũng'etho rĩu harĩa baba nyua. Ndathiĩ mũng'etho ngũmũruta hau ndienda kũmenya. Na kwatũ gũcoka nake haha. Thoguo mũndũ wecambithirie agĩcambithia nyua na ihĩa akanyua na iria iraruire ira. Thoguo rĩu ata kũnyonia atĩa? Kao twangĩreka oke gũkũ. Ũmwĩre ndakananyue rĩngĩ. Sitamngoja ndio nakwambia. Ndĩgũthiĩ rĩu. Ndakware gũtira ikũra nyume. Mamu menye anake acio megũthiĩ gũkwarĩria ũru. Acio manyuaga na baba. Niĩ matingĩmakia. Makũikirie ciugo iria ciothe maragia marĩa rĩu. Ndĩacerere. Nĩ manjia gũikio itakinyĩte. Na ũndũ ũrĩa hapo nĩ ndĩraigĩrĩra riko menya icio rarĩ hwaĩ-inĩ na mũcere.
ati murega kirwo ndarega gake no tie kwitha haria ruga itha haria mundu ni ekomaka riu ndenda nyore mici wega ndwe ole samore ikaraga haha nginya muici agoka gacuthiririo uguo akona ole samoreho agathie riu ndenda njikareha muici agoka gacuthiririo ole samore agakora ndariho angioka ni guikia guoko guo kanyu wewe haya Anda. acha no wewe umako nenda njita mukora Asedo. utorako Oh. we Ya. sia kwa irato Nada. tata muhikuria ume taba ugira soka Radan. asa muhikuria soka na kuwa Wadigiria. ona hata roba kinyara nuka Wenda. Wenda. kira igoti sawa na kinya irato Yes. wana kayu iratu niko ithire muthe niki what is the quagmire niki guthire Wedo najo. muhikuria mumieta Digiria. Wenda. Come on. Nojo yawe. koko Etimia leke. ole ati kinya na inya acha babu wewe hikura hau yako yeye kama pamadhara Mbona kama Dara na uma. Kama uende. Wenda kurerire. yeni acha Wenda kurerire. yeni Otorako. ati yako igata Otorako. Oda hana kinya terega. ndukene ni acoka riu na kuga aturaga ndanakwira na kuu ni acoka yeni this is my time ni acoka ukuga ni orire ati we muthe mamu ekuga enda gukora na kuu mung'etho na kuu Ndangihota. Bara ekuwe. Bara rekorwo ku. edi iguo kwiraga mamu twike atiriri tucokere icie Majire please. ati makuiya Atiri, yewe gwere. Weri, wewe. ni ndihuragira nguo na hĩndĩ ĩyo ndarutire mbũri igana rĩmwe ngĩthi kũracia ndaramenyire nĩ gũthingwo ngĩoherwo mbũri ĩmwe mbũri igana rĩmwe ngĩoherwo nacio nawe mũmbi ngai nĩkĩ ũrarĩria mani ũnyuire na ngwĩria ndũkanyue kaĩ tũkwarĩtie atĩa nao nawe tũkoya ndũkandirikani maũndũ waganu na mĩtugo ĩyo ũkoretwo ũkĩruta mĩtugo ĩrĩkũ mũndũ wonye nĩ ũtharũkaga rĩu kwenda ngwĩrema ũrĩa mũkoretwo mũgĩka na mũkũngũgũ yaani no ũkarũrũka mũrebi na no menya ndirũ ĩyo ĩrarĩ yakwa nawe niĩ kwaya niĩ ndũkarehere mũrimũ atĩ karehe mũrimũ mũrimũ ũrĩkũ wa tũguka tũkũrũ we mũrebi ndakwarĩ tũgũtigana we tũtitigane wĩ mũndũ mwaganu niĩ biũ yaani ndĩracorire tuone mbeca nawe nĩguo nyingĩrĩra ũranyingĩrĩra irĩkũ mbeca irĩkũ ndĩna thimũ-inĩ cio ciakwa ciaku we tamba ũkaire ciakwa rĩu kwanza niĩ ngũgaĩre ũhe share yakwa thaa ici aia gĩkũyũ kĩega ti nyamba ũkagaĩre ciakwa rĩu ũngaire ciakwa ndĩrenda gũthiĩ nĩ gũkũ ndiraikara gĩkũyũ kĩu ndĩraigua akwa ndaikara gũkũ niĩ ũngaire share yakwa thiĩ ngũtiga gũkũ maũndũ macio makiumĩra ĩ ũkanyita wĩ wiki gũtirĩ mbeca ũrona na niĩ gũtirĩ mbeca ndũmĩirwo icio ciakwa na nĩ ngai ũraheire ngai arakũhe ararĩ kũ ngai yani mũrebi njore mũcoro mwega ngwĩre tũcore tuone mbeca ũcoke ũngarũrũke ngũkũgũrĩra raba ũtharie atĩ ngũkũgũrĩra raba ũtharie mũcoro ũcio ndathi kuoya nguo ciakwa nyinũke ngutũ gũkũ ndigũikara rĩngĩ na nginya ciakwa ũkuwe nĩ ndĩrũka gũcera kwanyu ngacenji nĩ mũndũ mũgĩ niĩ ũhoro wanjagĩrĩria mũtwe na ũrabatara kũhũthĩra akiri maica magarũrũke rĩu niĩ ndĩnyuaga na ngarĩa wega ndahara nĩ ngakũgĩra sweetheart mũmbi njĩtĩrĩra mamu ndukanaingate baba Mumieta. is the hand Mũthuri nĩwe mwene mũciĩ. oh no the hand of us Oni amenya kwa kuone takinywa au gani. Ni kara wewe na kara warare. but dike dad na Warare. wewe wewe ndio ndio ude inchaji Mbeca we. ero
Leo kwani kumekuwa na mgani? Yule hawa pesa. Yako hadi gari. Ananuka nini? Wewe kuma gari. Kwani he. Kuma digageti no ri. Nyitete mikora iri. Mikora ando. Mama baba. Eri ngeire tukageti nene mikora. Mason. Yes. Kwani Kirigidari yako. This is my dad. Atora hapo. Mtumio akwira gati. Akwira ndio. Ajira you are. Kwani labda ni mtu alikuwa amemhijack. Akanyang'anya yeye kiatu. Alikuwa amemhijack kwa hiyo siku yote haukuwa amemuona. Akakuja akahijack pesa yake na simu yake na viatu yake na mtoto yake hata wewe ulikuwa unahijackwa na bibi yako hata ulikuwa mnahijackwa. Sikoza mtu anaoa kwanza. Mtu akioga kwanza ndio mzuri. Mtu lazima aoge. Sababu ya uchafu unajua sasa lazima. Eno madha inake ni anaoga kwanza. Ndio nini? Maji mimi tunasema. Bora. Tamule. Mtagia oge. We, wacha kuoga mzee. Wacha kuosha. Mama yake mtagia oge. Wewe, kia kudhapia baba ni dhapa. Oh, we. Anaoga nini mwewe? Anaoga kichwa tu sio ati mbalimbali. Ale, mama dai. Anaoga nini dhapa? Mete mwera na mama dai. Bado kaya vile ko. Akijioga. Wasabi. Kuna mtu anataka kuoga. Wewe, nika chini kwanza. Niki kurathire. Si lazima uoge kwani we. Madai umeene niko hapa. Unalipa hata kuoga. Unalipa kila kitu. Baba dai uitereria mai. Ndakwira ohe mbeca ciakwa uthiukania ciaku. Nituyaine. Ate? Nituyaine. Tutiyaine? Tuyaine atia. Tigo lumo. Uigete mbeca icio ati? Tigo lumo. Utigete ku? Si thimu-ini. Okay, Weko thimu yaku? Ndugifore. Eko thimu yaku? Ikira futhia ngaruta tunini ngaria. Wa mrefi tiga itheru. Yes. Na niko ndirakwira utige njohi. Alafu ndatiga. Ndukũhe mbeca ciakwa? Okay, nĩwenda ciaku? Ĩni. Nĩwenda ngũnengere? Ĩĩ. Ithe na ndo tũthũrĩte weherithĩtie ũrĩa ndeka ũge? Ũrĩa ndeka ũge, kana nĩguo? Niĩ rĩu ũrĩa weka ngeka. No gĩkũigua ndũkwenda niĩ reke thĩ. Aya, sawa. Ngeke ũrĩa weka ngeka. Nĩũgwĩka ũguo? Aba ĩkĩo. Ndĩrakayaga. Rĩu ũrenda njĩke atĩa ũngĩ? Aya, ũcoke wĩikare thĩ, karathi. We mũrefi tiga itherũ. Njikare thĩ nĩkĩ nĩngũgĩa gĩko. Rũgama. Niĩ ndokĩra no gũthiĩ. Aca ndũgathiĩ rũgama kwĩre. Karathi. Ici mbeca tũracaririe nawe. Mwĩrĩ naũ. Ndũgathiĩ kũnyua mbeca Okay, icio. Tũrabangĩte tuona mbeca. Ĩgo. Tiga itherũ mũrefi. Ndĩikare. Ndũkũhe mbeca? Ũrenda mbeca ciaku? Ndĩrenda mbeca ciakwa. Aya, ũrĩa ngwĩka ithuĩ ndĩrenda? Nĩũgwĩka ũrĩa ngwĩka? Rehe. Guo nĩ ũndũ ũngĩ? Aya, kĩrĩa ndaruta ũkaruta. Kaĩ mũthuri agũrũkaga? Guo nĩ ũrĩa mbeca ciaku? Waruta nguo ũkaruta? Eni. Thikũ itarĩ nguo? Eni. Rĩu ndaumire gwitũ ngĩũka kũhingĩra mũgũrũki ta ũyũ? Eni. Ruta kĩande kĩmwe ũguo. Tondũ hana ũhingĩte mbeca? Nĩũkũruta nĩ ndathiĩ. Sawa nĩngũruta. Kĩande kĩmwe. Ti gĩakwa. Kĩaũ? Gĩaku gĩkĩ ũguo. Weka wĩ mũgũrũki we? Sawa, ndĩikare. Mũrefi nĩũkũhe mbeca ciakwa we? Nĩngũkũhe. Nĩũkũhe mbeca ciakwa? Nĩngũkũhe. Ndĩracienda mecigũmĩra? Okay. Ĩkũ thimũ yaku? Okay, ũrĩa ngwĩka wĩke tũthiga kũnenge mbeca. Ũranjĩra ũguo na ndũrahe mbeca ciakwa? Rĩa mũico. Nĩna, rĩa mũico nĩguo? Haya, twambe tũine atĩrĩrĩ. Kone tanoka twarĩ na indo. Ngai. Ndĩraina? Okay. Kone tanoka twarĩ na indo. Kĩrehe. Orera. Tũtarĩ indo na yatigirie gĩkĩ gĩake kĩndũ kĩngĩ yakuire. Kĩrĩkũ? Kone tanoka twarĩ na hips. Rĩu weka na mũndũ nĩakoragwo na hips. Wenda uko. Okay, wewe ndio unacio haya. Eko ndaiga. Kone tanoka twarĩ na hips. Kone tanoka twarĩ na indo. Good. Ndũmĩra mbeca rĩu. Good. Ndagĩkwĩra wothe ũrauga mũrefi. Atiga nini? Eko. Mako huo. Eko. Wana kũrĩa ngone kũrĩa.
ndarora. Wego. Ndarora. Ika maitho. Nika mutwe. Nĩ hingĩtwo wega? Ngũrengera indo. Wa mũrefu nĩ gũthiĩ wathiĩ. Toka haha. Atĩrĩria baba mai. Ndakajitĩria ma. Umenye mutheni nĩ nyona maita marĩ thambaga. Nĩ thamba merĩ. Sasa mtu kama anaoga mkono wa asubuhi na uso saa saba Muthe thambaga akĩrĩa. Koguo kũmũitĩrĩria mai no herwo amake. Yes. Wore mũndũ atĩrĩ. Niĩ na niĩ ndĩhaga mbe. Ndĩroria atĩrĩ baba, karĩ kĩ kũrathire? Nĩkĩ kũrathire baba? Baba nĩkĩ? Ko? Iratũ ndũrĩ woko chapĩte. Iratũ ai ni kupigwa na makora. Ate? Wakora? Nĩkĩ kũrathire? Rĩ, kamũgũnda rĩ. Harĩa kwenda harĩa. Ndakarĩire. Ate? Kamũgũnda karĩa wanyonagia. Koguo nĩ mwega gũtũrathetie. Karĩ kũ? Gakũria mũndũ no. Gacunjĩ kanini rĩ. Ũrendiria? Nĩ sawa ena mbia tũgũkĩgũra handũ. Mũndũ angĩgũra kamũgũnda kanini. Mwĩrĩ akũneka. Tũgũkĩgũra handũ. Harĩ kanini rĩ. We baba, wendia mũgũnda ũcio rĩ. Mbia wĩna cio tũgũre handũ hangĩ. Tokyo Japan. Hawezi kosa pesa. Tokyo Japan. Hawezi kosa Tena pesa. Atĩrĩ we. Nĩkũrĩhaga. Ni huyu ndio alikuwa anatoka. Bia iko mukuku. Atĩrĩ. Usijaribu kupora mzai. Ya mũgũnda. Nĩ gũcokoria atĩ mbeca ũratwarire. Mbeca nacio Kwa mfuko. Aha, ili ũrendiria ira mbeca. Wewe usijaribu kuingia mfuko ya babangu. Mũrie kũrĩha hivi. Mbeca ciko dad. Bobi. Ate? Bobi wa igũrũ na thĩ. Bobi wa igũrũ na thĩ nĩ ũrakũrathimire customer. Huyu mtu ndiye awapatia habari nzuri. Mimi ndio habari nzuri. Menyera yake mũndũ wĩke. Nĩ ambe uge, mũmĩtĩrie uge. Ndio. Mũmĩtĩrie habari nzuri. pesa iko. Ndeke mũrachoria. Mũndũ wanyu mwendie. Bia iko. Acha hapa nĩ Pesa Seme. pesa. we dad kamũgũnda nĩ ũrendirie. Bia harĩ ugacia tũthiĩ. Ararĩa. Mũbi ũrĩkũ? Ararĩa. Mũbi ũrĩkũ? Nĩ wendo. Mũtumia wa mũrebi. Mũrebi ndarĩ kĩndũ. Tũmũhurutere hau nawe. Mũrebi ndarĩ ona ndũ. Ni kama dawa. Hii ni kama dawa. Hii ukigusa mtu naona ni kama dawa sijui kwa nini. Atĩrĩ. We baba ũrathire na mbeca. Mũbi. Tokyo Japan. Nĩ ile ndĩracemania na mũmbi. Mũtheru. Kũmũtia bia nĩ ũndũ. Mũtheru. Ena gakuo ka ngora ka rũa. Ekĩrĩire haha. Ndamũgũrĩire kũrĩa kĩrĩa. Mambo yenu na Mobi. Shughulikeni na bwana yako na mambo yenu na Mobi na Mobi na ni bibi yake na mpelekane. Mũrebi ndarĩ kĩndũ. Atĩrĩrĩ mũmbi ũrĩa ndacemania nake arokaga harĩ we na gakuo kau. Mũmbi nĩ waku. Baba. Atia kwaria mwana karia mũthemba ũcio. Mokongogo. Uchuke hima, uchuke ukiwa na pesa. Mama ukiwa na pesa. Yeye mwendie mũgũnda wake. Lebo sana kama ni pesa. Mũgũnda wake. Papa lebo sana kama ni pesa. Pesa ya ndũ. Reke nyitwo nĩ mũriũ. Yani ũrarĩire mbeca icio na mũmbi mũmbi wa mũrembo ma. Uchunge. Usijaribu kuingia mfuko. Usijaribu kuingia. Chunga sana. Yeke tothi. We usijaribu kuingia mfuko. Wale boy inakula pesa ya saba na mna hiyo. Kwenda kazini mwako. Yule ni wako. Wewe pesa yako imekuliwa na wale boy. Pesa yako. Wewe Mobi. Shaitani wewe. Unajua kadi ya mũgũnda. Takakira na nyumba. Wewe ndiye mũgũnda. Mũndũ ndiye mũgũnda wake. Huyo nikira kamura kwa kaitike. Ndio kwani unataka kwenda? Hebu nipite. Unataka kaito kana kou. Unaenda wapi? Ndathi gukora mũguo cio. Na kwani uko na hasira aje? Akirwa rĩbia cia mũgũnda. Unajua hasara yake ni shilingi ngapi? Yoguo, mũikio cio ndakwa no ũrarĩithia mbeca cia mũgũnda. Ndio unataka kwenda? Si ndio? Si tutaenda tu. Hera hituke. Haina shida tutaenda. Higa. Haya, nikitoka. Si ndio, nitaenda kuma. Ama twende na wewe doi. Toka hapo haraka. Nikuje? Kuja. Tufuke geti. Ni bari. Fuka hapo haraka.
kwani huyo mzee ni mkali namna gani? Anafanya hiyo mama akasirika namna hiyo sababu ya pesa amekuliwa. Anasema amekuliwa na Nyamobi. Nyamobi. Sio ile Nyamobi ya kuja aone kama pesa yangu atakula aone vile tanyorosa mimi. Tanyorosa ile mbaya sana. Sawa. Hata jua inakuwa kali sana siku hizi. Kwani hii jua inachoma mtu na makosa yake? Sababu ninaona tu kila kama uko na makosa kubwa jua inakuchoma. Ni nani? Nikora. Wewe ni nyani? Mimi na Benson. Mama Benson. Si huku ni kwako? Nikora. Sababu nasikia sauti ni kama wewe lakini sikuoni. Toke ikora wanyone. Unataka nini? Nikora kwele. Uko karibu? Aja. Na mimi ndio na mwikiusi. Mwiki gani? Sio mopi. Niko namtafuta. Haikupewa dau. Mkwe wawili kwa nyumba. Na nani? Na hiyo. Ndio kwa ndamuona. Ndio kana kaya na rais. Huyo ni kale sana. Unamtafuta kwa nini? Unasema unajua ndamu ya kuna mimi nyoria gegero la gerete. Gegero gani? Ndio mtu mkosini wa pesa mko tasio Mgoda yako? Uradio ni mkoko. Na kwani ni mkaliaje? Yaani watu wengine wanatafuta pesa na wewe unatafuta bibi mwingine. Hata bibi. Ndipo tu wareko. Ndakora kwa ndamu nyita. Ndio kana wagira yana. Tondu riri ona ndagutikiona kecoka arekererie mukoko hana kindu githiru. Kwani unampenda aje? Hiyo mubi. Ko horokaga we. Ndakwira ko ni ndamuona. Nyama ciake ile ngirarogwo twafara na tuciko. Hata mimi ningekula. Hiyo nyama. Wata makori mu niguo kora. Ndeka ko ndamuona ikiambweka ngero ikiambugera. No mwire akoni muonaga amenyerere muno tia gucemania. Ora tucemania tutithana wewe. Tukasomania. Tukasomania. Arebia. Sia mokogolo. Arebia sia mama yake. Arega goko na kwa mwito. Haya. Goko ni kwa mwito. Haya. Gukamana dumairia. Duma ni kusemaje? Somore, nenda woni nete. Ndakora utiko gunake mukugure kende mukore. Ye kunjira. Tondu riri niki atumite gukore agethiko kadagiconoka. Na mubie na murume thi mubida ti wandigwa ni wa murefi. Wewe unasema? Kawaida wewe. Unajua kila mtu kwa hii jiji yote, unajua kila mtu. Wewe ni mama tu akuingia kwa watu. Kwa nini unatafuta mama mwingine? Mtu akakubokeria mwisho wake mutige ogwo. Hebu funga hii mlango. Ndio hiyo mama asisikie. Asisikia ni wewe unataka mie. Hata mimi. Hata mimi siogopi. Na sikuogopi na siogopi hata yeye na siogopi mukoko na siogopi Mulevi na siogopi hata Benson na siogopi hata mimi wewe siogopi mimi. Ndarabi gukora mukoko na kania kunjira. Tondu riri niki aratumite huko kitigwo yathi kwe mobi. Na wenda kwira ubora ni waraka kiguoya giki. Sio wakoke. Kole wakothie. Mama kwani uko na fujo aje? Kama wewe. Mobi amefanya nini? Umana huko. Lete gacabi. Leto. Gacabi. Ndakora gukura go muthe. Nani watemani ha? Ndakwira gukura go muthe. Gukura go muthe. Dojo wewe. Wewe jero kitendo yana. Ndara ngino wewe. Nginya kore ya bere. Ndakwira go bere yao. Ndakora go muthe. No raike bata kama hizo. Mugoda kwenye dia. Ate mugoda. Ndakwira nyuma kwa mutu mukozi no mathini make gweruta nawe. Ndakwira nda pia cia mugoda. Nataka pesa ya chapa. Mugoda uriko? Urora ndirie. Muradirie. Ndio yako nyoze ndio nakula ile mukoko. Tunatokeka. Unaweza fanya nini wewe? Najikamata kama shule. Bia cia mugoda kwa kaire. Nakurathie rudi hapa. Akaita kagorokaga. Ndakwira we umenyage. Ndoke gorokia. Tuwa. Atere, leo joy. Kuma moja ingekona umetere aketi. No deka. Teka. Black belt. Blue belt. Era ndo itikoro ni thakame. Yao. Wewe no umetha kama ta umbire mai. Ndakwira
Leo joka chabi. Ndakora thikira. No ariga we. For example. Kira. Oigwe na oigwe wega. Ere age ingikona umete utai na rutha rwakwa. Uraigua? Hara ingikona umete utai na rutha rwakwa. Ngaguita muthenya ucio. No coke umenye ukuti mundu ucio akuruta wira. Mexico. Kira. No thikiririe. Mobi. Ate? Wari kira kwa. Ate no ariga na miteo. Ndokora ko ogwekate. Ogwekate. Ni ukire uthikiriria ndirakwira. Ino nyumba no githaka gitu. Ni we ori rugaga no kahura nguo no igua. Twago kumagara ruo thie. Ahore athabi. Ogo ni gwetha kwira. Benson. Benson. Okay, jiraki. Yo joe. Ndakwira uguo toka nyumba. Kana gathuri wonaga. Abu ni ka nyumba haraka. Mobi. Ukira. Come on. Yukwenda kurare. Yukwenda kurekerie. Ukira. Atere. Ukira muka. Ukira. Dokire. Mobi. Dokira. Mobi. Toka nyumba ihenya. Ndagonda u. Taikira na kuri gora kunyitera ngaitani. Goko riuma wena wako. Waigua. Nyanyita. Na mimi ni wako mimi rĩrĩ ũkome hau thĩ. Na hapo thie babu wetha mbena gakunia kinya magũrũ macio wega.